Nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa kaunti-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kangari mwena wa Kĩgumo rĩgĩtongorio nĩ County Commissioner Mohamed Bare, Senator Irũngũ Kang'ata mwena mũmbunge wa Kĩgumo Wangari Mwanĩki, na kũrĩa ndeto ĩgiĩ ũrĩmi wa macani hamwe na kahũa yarĩrĩrio na njĩra nene. Atongoria aya nĩ mathaithĩte mũingĩ ũrĩa ũkoretwo na marũrũ megiĩ marĩhi ma bonathi ya macani matige kũmunya macani mao nĩguo thirikari ihote kũmathikĩrĩria. Kũrĩa Kang'ata augĩte mbunge ya Senate nĩ gũkorwo ĩkĩrora thigithigi ĩno ya marĩhi ma bonathi nĩguo kũmenya harĩa thĩna ũrĩ. Na ithuĩ twĩ ta andũ a Murang'a atongoria tũtigwĩtĩkĩra kuona andũ a macani magĩthiĩ ũguo. Kaunti-inĩ ya Nyandarua igongona tarĩ nĩ rĩhanĩkĩire kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Tumaini Kanjuĩrĩ mwena wa Olkalau, kũrĩa njamba cia bũrũri morĩtie makorwo magĩthondekerwo thothaitĩ ya kũmateithĩrĩria kwĩgũrĩra mĩgũnda, kuona atĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ. Tũthondekerwo society ta tondũ mĩgũnda nĩ yagire rĩ, thirikari tũthondekere society tũgũre mĩgũnda. Mwena-inĩ wake Speaker James Wahome Ndegwa akiuga njamba ici nĩ ciagire gũtũgĩrio na njĩra ya kũheagwo kĩgĩna, gũkũ nake Gavana Kĩmemi akĩranĩra kũheana ciringi mirioni 1 kũrĩ njamba ici nĩguo mahote gwĩtwarithia na mbere. Nĩ andũ aingĩ mũno maumagĩra na kũu nja gũthi kũbanga nĩ makwenda gwĩka ũndũ, ona ũkauga mũgũnda waku nĩ ũkaroka kĩroko, ũkauga nĩ ũkagetha mũthenya mũna na tũgacererwo. No Mashujaa ma Kenya maugire ni makwenda kurehe wiyathi na ni marehire wiyathi. Tuone kila mwaka ni kitu gani tunaweza kusaidia hawa wazee. Unakuta wengine hata kitanda, angeona kitanda gya gukomera matire. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga nĩ atongoria igongona rĩa gũkũngũĩra njamba cia bũrũri kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩti mwena wa Mũkũrũ-inĩ, gũkũ agĩkinyĩrĩria atĩ njamba ici nĩ ibatiĩ kũheo gĩtĩo kuona nĩo merutĩire harĩ kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri. Taifa lisilo tafakari juu ya mashujaa wake ni taifa lililokufa. Nayo kaunti ya Kiambu nĩ nyitanĩire na kaunti iria ingĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa, igongona rĩrĩ gũtongoretio nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ James Nyoro na County Commissioner kaunti-inĩ ĩno Wilson Wanyanga, kũrĩa Wanyanga arutire mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩgimarithia ciana cia airĩtu, akiuga nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho, gũkũ nake Nyoro akĩranĩra kũgacĩrithia mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩno. Actually repaying the hospitals that money. So if our budget this year is going to be constrained, it better be constrained because we have to pay back the conditional grants money to the hospitals that otherwise was supposed to be sent there but was not sent there. Mambura ma Mashujaa makũngũĩrwo kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, igongona inene rĩkĩhanĩka kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa gũtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.